Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndukũ nini hĩtũku mũthee Kiengei nĩ arakorirwo akĩhingũra kanitha wake, kanitha wa Jesus Compassion Ministries nĩ wiki nini kana ndukũ nini thutha wa kuma kanitha ũrĩa agĩkoretwo agĩtungata gwa kahinda kũrĩa agĩkorirwo akĩordainwo ta pastor. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ matigwo Mathamitie Tunua makĩaga gĩa kwaria nĩ ũrĩa service ya mbere ya kanitha ũcio mwerũ Kiengei arahingũrire ĩragĩkorirwo ĩgĩtabanio na ũrĩa maũndũ marataria atĩ ngari nĩ iragĩkinyĩte na acirika aingĩ na nginya iraga parking. If you look at this picture nĩ ũkuona service ĩyo ya mbere yakorirwo ĩgĩtabanio tarĩki 12 mweri wa March ũrĩa yakĩhanaga, na Kiengei nĩ aragĩkorirwo akĩaria thutha wa service ĩyo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega, akiuga atĩ kanitha wake ndũrĩ na mapendeleo na ndũrathutũkania wewe na mbeca kana ndũrĩ na mbeca. Akiuga where everybody matters nĩ kanitha ũcio wake na nĩ kanisa la wote, na nĩ ũndũ ũrĩa kanitha ũcio ũragĩkorirwo ũkĩhana on its first service, Kiengei augĩte nĩ ararora gũkorwo akĩandandũra kana expand kanitha ũcio nĩguo acirika arĩa mekinyia service-inĩ makĩone gwa gũikara. In that first service angĩ nĩ maragĩkorirwo makĩaga tũtĩ kũrĩa hema-inĩ na marabocwo gũgĩikaikara haraya na hema nĩ ũrĩa kanitha ũrakĩihũrĩtwo. Before service ĩyo ya mbere ya Sunday ya mweri 12 Kiengei shared mbica ici akĩonania ũrĩa magĩkorirwo makĩamba hema magĩthondeka kũu magĩkorogera nĩguo service ĩyo ya mbere ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega. Na before all that arũmĩrĩri ake on social media nĩ makorirwo makĩmwĩra akĩhingũre kanitha wake na nĩ marĩũkaga nĩ ũndũ wa kuona marĩa akĩgereire kanitha-inĩ ũcio aragĩkorirwo akiuma. Nĩ akorirwo akĩandĩka akiuga, on Sunday we had an overflow at Jesus Christ Compassion Ministries International and today we expanded our tent that nobody will be outside during our special anointing Sunday this week. We have also raised an altar. Thank you to JCM and the Bypass family for your sacrifice and working hard to see that your church is on the move and beautiful #JCM. Akauga ni kanitha ya watu wote. Nĩ ũkuona kanitha ũcio ũrĩa ũrakĩihũrĩtwo. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.